Mwamukeri magongo na mandwairo Ngayuri mbere Gwenda ukwirwa ithanduku ria mwathani ithanduku ria mwathani ndu mundu gwitwo ria mundu gwitwo Charles Wachira aindete rwimbo rwitagwo Ngai Dagoni ngwicia wana rwimbo rwimbo augaga atiriri at least ndimo ni matunya ndi ithanduku ria mwathani makiritwara riri makiritwara thiini wa itura rietagwo Ashidodu kuni ko mari twarire makiriga gatagati ka Ngai Dagoni Ngai mahoyaga yetagwo ya Dagoni mako mari makorire Ngai ya Dagoni na kiri kimuhianano kinene gia cuhi kia mwacuhio ri mahoyaga ri makorire kigwite gikainamirira hare ithanduku-ini riake ria mathani niho riekite ati gikagwa hau wanyita riu ri magiukiria kimuhianano kiao tondu kio mahoyaga magiukiria ria magiukiririe ri magigikoma the following day ri magikora ruona nikigwite kumuhianano kiu na gikaunika ngingo na gikaunika moko magiona ne kurehe itheru Ngai nage akimahura na murimu wa Ngai oyenye makira na atiri ithanduku riri ke tureherie kundu kuriku guku dirikana mari twarire gatura kariku nake Ngai akimaima thutha ndwe ithanduku-ini riu akimaima thutha ndena ukuonia hinya wa Ngai kata niko ndu oguo ndu mathakaga na kigongona tondu kigongona githakiirwo muno makiria riu riria mana ni ithanduku ndirarikana rithire gatura kariku ri kuu nakuo Ngai nige akimahura na Ngai magana ni kurehire thina gitoro ithanduku gatura-ini ga gatatu Ngai akimaima thutha na ki na mirimo na Ngai oyenye makira na tentu coke nyamuririku ithanduku riria mathani tucoke riende ciana cia Isiraeli makiritanira na magicoka makirore megwikanga macuhia gatumia cuhia gatwake na mariumagarie nginya ngana thahabu na ndui magicoka makirwa atiriri methe ng'ombe igiri irakamwo anyita ng'ombe igiri irakamwo ri ciohererwo gikari gikari gigikirwo ithanduku ria mathani na gicoke rikirwo gathanduku kangi kanini riu karia kari na iheo ici ciariho noguo mekire riria magikirwo wona ria rora mwena munari mumenye ucio ni Ngai urekaga atia uratuhuraga no ringirora kungiri mumenye ni mutino na Ngai icio irari mutino ni bahati mbaya murarwara ki bahati mbaya riu ri nigetha wone Ngai ndendaga itherũ na riu andu mathakaga nake ri merirwo mathie kundu gwetagwo ati Bethi Shemeshi okondradirikana wega kuni ko merirwo ithanduku rigugithie na rigigithie ng'ombe icio ri wona cigiru ithanduku ri ciarorire na kou Bethi Shemeshi yo iko ciarorire igithie kianagia ikueta ithanduku ria mwathani kianagia cigikinya mugunda ngaweta gwa wa Joshua o kou ikirugama hau andu mahandaga metira maithori makiona ithanduku na magicoka makiona ng'ombe ciake cia gukamwo ciena ithanduku magithie makiona ng'ombe itirehera makioya ithanduku magicoka makioya gathanduku ga kanini oyenye magicoka makira na atiri ng'ombe ici muraciona tene githie mutirona tari njega cia kuruta igongona tondu mari mugunda makinyita ikari kiria manyita ikari kiu ri magigia turanga imite yo magiakia mwaki ng'ombe o iria ri igekwa atia igithinjwo na ndu andu ingi by the way thiini wa maica maitu mahana ng'ombe icio ni kuri andu ingi muno matumitwo mageke kaundu na maticokaga mathia magathinjwo especially matonya kwa hiki Nuko ya rwigi muno mahana ng'ombe icio muno guthiaga kawira na ikuru akinya na ikuru we ugathinjirwo kou uguthiaga na ritani ukaumberia kuhura thimu gundu ngiota gucoka horo cio nathigwo ndirago no andu aingi mahana ng'ombe icio na mundu arore muno wirore kuria wathiaga na kiria wakuite na kiria watwaraga na watumitwo nu na wathinjirwo ha ule ari ng'ombe icio ri ciari na mehia mariku ng'ombe icio ni ithangiririe igongona ciari cia gukamwo ni cia gukamwo ona andu aingi makiria gukamwo mathaikoro maria igongona gatha no igua mundu arutirwo igongona haria Sagana riu ma ng'ombe ya gukamwo ukarigwa atiriri mundu athinjaga gukama tiga ndegwa aniki tena rigi mano guo kata eregi urauga riu ri hau na ti hohoro uma ni kwenda ugoro ria andu mathakaga na kigongona kia mwathani ithanduku ria mwathani ria kinya kuria Bethi Shemeshi ria kinya kou ri rikiruta ngiro igongona ro uguo ri heto mundu ta 70 twogire gucuthia hau thiini twoguragia gacuko tugacuthia hau thiini turore kiria kiho Ngai akandika Ngai amaka kata ni acuthia
nikena kamodo gwitore akikamagoka agacuthi ithanduku thiini Ngai akera muraika ucio maka kikamania katia ni acuthia aya agaika ikoroka makamuthuriti onake ni acuthia makiriki oguo ri andu 70 ri mundu wothe wacuthiti ari muku dead yes makirekia gwika igongona ni undu wa gucuthiriria Ngai atakenda gucuthiririo ndigwa na Musa muone ndarurukire mari aku anyita yes aya no makira natiriri ragitwika oguo Oriu ari ng'ombe ya gukama oriu na rito murithira ng'ombe ya gukama acoke aturagire andu 70 ithanduku rindire yano ikineano akari gitora kwa mundu akaweta kwa kabina dabu akari atwarirwa ngakwau kuni kuri aturire ngahakuhe miaka ta 20 riu kwenda ukwira atiriri riria Ngai okeria guoko gwake ri no menye riria Ngai okeria gwake ici guoko gwake ici no ta joke niguo no anyita aina inagia mbuto nene tondu thutha mahinda macio mothe ri nigetha wone uria ni ngithoma kirikaniro rimwe ngona tari sarakasi thutha mahinda miaka 20 umenye Ngai ndari nao ona ndai na ciana cia Israeli ona nini mari rungu-ini rwa Filisti hindi mubona ni mahinyiririka muno ri magikora Samueli akimera tuikuruke kuria Misipa tugeketia tukaruta igongona wanyita riria Afilisti maigwira mathi kuruta igongona na makimaima thutha wanyita makirete hau ri makirwa atiriri Afilisti ni marurunga nai mokite kumuhura Samueli ri akiguthukira kana kaburi kagondu kongaga wanyita agikarenga mutwe ona ndagathinjire agikaigirira mwaki-ini Ngai iguru akiona Ngai agweci akona ndarigita kuria kori niguo wanyita akiarahura marurume mari manene muno marurume mari manene muno makiria marurume macio nimo maguyohirie andu metagwo Afilisti makihorwo ni ciana cia Israeli nginya magikatia makiura riu ri katari nigetha wone jokes ire tuthakagirwo nacio ri turari uhoro wa guoko kwa Ngai tukari uhoro wa magongona tukari uhoro wa ithanduku ria maathani no anyita na tukari uhoro wa igongona ire tukoragwo tutwe nacio thiko ici igongona ire ikio nginya tia gas yes ni Ngai akanyuithio tia gas hedo ona kori gatunyo mutwe amwe kori mutunye mutwe ri ndogo ile kuma kwe kone ya kori kayiwe munduko wanya wa choma ri Ngai araitira maithori kigongona-ini nikuhurwo na tia gas uri umenye itharu riria rihotirie gari muingia wa tia gas ni mubatithie etagwo Simon kana James kana John kana Juda uguo ni gwetagwo uri uraikirio tia gas ri ni mubatithie etagwo Abiatharu anyita kana Joana kana Zakaria ucio ni waraikirio kana Zedekia kigongona kiria kiraikio ri kuu ni kuo Ngai ari riu ugicoka unjire atiriri ciugo ici mundu ugwitwo Mary wage ciara ina ri ni rite tukora mete ni gutukora aroga tukonina na uge witu na Ngai atigwa ario Ngai ario atigwa ario Sago anda kamwira sorry weta imagine muthiete mwikigongona-ini handu ha munyite kori karonga muthinjire Ngai aigwe munungo wa choma ndogwera mura mwene atia gas Rekio we nawe uguturo hana ng'ombe icio igire ndakwa examples yacio uri tumagwo we utware ndumiriri njega no ndu mwega ukinyie ugatumwo Mombatha ukinyie ndu mwega tamako gathinjirwo gugarutwo igongona na wina mukamo wambite gukamu handu ha magukame magutigana nawe ona batirona mukamo aza nayo akikarikirwo gukuite gigatuika nikio gigugucina Ngai ni atuteithie nituronire mbica njuru muno mbica etari njega Ngai ni agututeithia mutheri gutuyana irari tiurira icokire ukimenya kuma mweri wa 3 ri na reke twabe tuke handu hamwe umuthi ni ngutumitwo ni mundu witagwo Ndei na ti uria wakiria witagwo David ni Ndei ungi anjira atiriri kihenjo ri mena wa kirumba ri ati ni maturanire ciumbani
na takataka Inga Nako utiga coka rege Utiga hunduka rege Oyana atia Niko inga hitwa tigire Twatigire andu aria me makoro Satire andu aria me weiru Satire acukani Satire andu aria me ngoro njiro Satire oragani ciobani takataka cia muthemba ucio nicio twatigire na kuu ciobani no ngiathondeka reke njuge takataka cio othe niguo twatigire mwena uriku mwena uria handu kale kundu kumwe ciobani na takataka andu aria me uiru nekundehe ngiri uhoro na ndumira kiripu iyo na niwe ukoragwo ciamani wa kiama kiao kiu gia ciobani dei na njira atiriri kiama kiu kiao ri tondu macokanagira na makionania magika mathabu ri ni undu wa gukia county ri tariu ati mwaka ucio rathirire ri last year ri ati kiama kiu kiao ni kia movire milioni 600 economy ni abori igitonya thiini wa economy is their profession igitonya thiini wa profession yao milioni 600 ni ciatonyire thiini wa ki wa economy they injected 600 billion in the economy kwa njiriria atiriri kihejo na mundu gwitwo wa kirumba ni megucemania kotini ni ndakimwira ni wega ona tuturaturagia andu acio magathitangwo ri ndere arakurikuruti acha ni rwedi kindu huthagira mukono gumu mikono kamu milioni 600 tiko kona tendi yako hao au ni akora yeti saimo we ruta empeza statement ngame ni ndire ya kala me daini ulio kona nyama ngulu yako ulio kiri wakora uri ndona atiriri na ndona horo cio na ngoka haria ngwendaga riu guka ri ngukaga haha he mundu ugwitwo Samido tondu Samido ni kuratwika atiriri ni ahirite Karen nyamu ihu twanyita na Karen arorete gwika atia kugia mwana na kuratwika ati mwana uyu ri no agitiribu giki covid 5 kagukinya twanyita ati Karen ri enda nyimbo cia Samido ri ndu agiturite ati amumbete thutha mathie na ikuru ri ati Samido ni aremirwo ni kumwitiria akinyaiwa haru ahinya Joyce wa mama ri kihinya Karen nyamu akazaida ali akiuma na kule ipaga ati akihinya ati ile kwa atiriri ati uhoro rugo ndeto iraheanwo atiriri ati mahurukite oguo ri mukawa-ini ri na ikuru ngia ni kuramenyeka niku na rwimbo rwa Karen nyamu ainaga ati ainaga ruu rwithagwo ati ndari mutwe mwega riu Karen we ainaga ndari mutwe mwega Karen nyamu aigithirwo mui ithe arugamaga women rep guku Nairobi akigwira nomination na ndio kuririkana ndire gutuhurithia ngari guku guo barabara-ini nginya kirite billboard kuria zima gwetagwo atia kuria Kasarani oicoka guthiuruka mbica na gukuma mitandao chamwire aturaga haria tutwaragwo ni uria akoragwo inene muno ndu makirorera muingi ucio wi billboard-ini aicoka kwa hingo akinyire hingo ya campaign ciake agikira ka video kanini adansaga kitchen ndiye kitchen agitutwanisha kumbe orotereirie Samido Samido akigwa mutego Samido nake namwonirie atiri kanda ciana gukunya ndarwa cigua ri akaririkana handu hau igororeza kugia kana na ni gakeri ga second born kana kabere ndikwika no heka gwikana kabere Samido ndokite Nairobi higori Samido ni gwa athomithagio kunyita mucinga riu ndakiri undu atamenyete kumoka Nairobi Samido ambia kuina ri aithe corona yokire mweri wa gatatu kogo mweri wa gatatu wa kana wa gatano
Wagatandatu wa mugwanja wa kenda. Turathi wa 10. Karorete kugio nega kugio. Iyo hino gakoge ka mbere ya corona. Ni ka mbere ya corona tondu kuratuika kwina mbica ciumirite. Cia Sambido mena muhiki uriku. Ucio. Riu no amenya family ya Sambido riu guthukira hau. Mutumia wake agakoyumia ri. No nigire mutumia wake atiriri. Tondu no mutumia thatumia ari angiri. Yes. Eterere kana geke atia? Kagio. Gaciarwo. Gaciarwo ri kahota gukorona ni gacakanja. Magecira maigirire Samido. Tondu marita marathi kuhanana. Ule. Mugikiuga ati ciumbani tiraruta wira ri. Na Sambido ni atonya hau ri. Ureciria huthirite mbeca cigana? Ona no waikira kuga tene gake. Derere. We, orojo we throughout. Throughout. Dore aro tari. Na Sambido ri. Ndoite dakanire. Wenda kana thiri mai mutumia ucio ni endete rwimbo rwake ruta gwatiro ndari mutura mwega. Augire atiriri. Augire wega atiriri. Mundu ucio ni murata wake. Ona riu hau ri. Riu ni murata wake. Hau ni weyo heire. Mundu ganie ndimo itakamano kioi. Mera dikoi. Eni. Ugithia ta kuwa ni murata waku. Ithuo tukikuyoria the empty spaces. Yes. Kuguo tararia kiriko ithuo turi. We were there. Yes. And we saw you. You conquer. Yes. So you conquer. Ndia thiete wega. Igebia ira mwana kyo jari hago dazi mwere. Mutumio madange nina. Dange nina. Wende tekere macemanie na ndie. Yes. Nigetha kimuingirie group iyo. Ekero WhatsApp group. Ekero thiini wa WhatsApp group iyo. Ndei. Nigetha riri. No mburie kuhe andu acio. Nairobi maundu maingi. Na niguo mwana ngezi akora gwe muhoreru. Yes. We ona niwiciragia Sambido no ahote ku approach muhiki. Acha. Ona wagwiciria tu oyo kuina tu. We ona rwimbo rumainite na Joyce wa mamari. Wakimenya tu no ati. No rwimbo. To ati no wona gona ukone atire. Ukona wiro ucio uria munene wa Joyce wa mama. Ku approach mundu uriku. Oyo. No ru haha na githi ndukuona. Yes. Kare ni nyamu. Ino muhiki ucio ni muthaka we. Ni muhiki ucio ni muthaka. Vuno? Tama. Hau Ugae akirema ina bro igwa uga kimulo we reke tuhurire Sambido ndea tumurie ka muhiki ucio ni muthaka. Esujere ke ina tageke Sambido murata witu ri. Ndu ida mwiriro kiambia tuhoe kirira akiraga. Yes. Tumwirira Nairobi uria ikarago. Nigetha riri. Taru ku hau igiri ati ni mari me urata ri. Hau akiri hori we oheire bi. Mundu ni kuruga arugaga. Mundu igona mundu ucio ndari amuona. Ona ndari amuigua. No amenye Sambido ti politician. Asa. Ko ni politician kana andu ta ithuĩ ri. Ai. Ni kuru uraruga na thwa stroke tu. Ona we ohithanagia na mutungatiri. Ukaba mutungatiri fulani niwe. Ni mazamanire through mutungatiri fulani. Ona uga muthenya ucio aragweta ri. Ni ndari priesthood. Yes. Ucio uga ati twari nake ri. Yes. Ni thorie sa James. Yes. Kana muthenya ucio tiguo twathia kubanga. Okoro tiguo twaraunjaga twabangaga rwimbo rwa rwitagwo tuturagio ni kwiyuma. Yes. Ni kwiyumia. Muthenya ucio aragicoka ugi atia. Ninge gatagati ka rumia Nairobi ri. Na nie ndi wa Nyandarua ni ona itakiri na hinya tore ukoragwo na rumia Nairobi. Ninge mundu tocio wage kiro kiu no wajagura nie atigia rume yange mena Nairobi mena maindo mena manyumba town thiini na mundu cio kiri mwega hure rero ko Sambido egukua riu ta ngombe iria tukukuhe uhoro wacio athiete gutwara mukamoka mo Ruto igongona mwana witu atiriri tamore mundu ndugu kamoko matheri asi to uthaka ati uroka uria wombitwo ni Ngai atire handu twonire ati ukigutha atire getho thakare kuna
Reko ni tuoni rio kigutha guthoga ikara wega. No tuge mundu ucio ri nageririe muno. No tukiona ni ahuthirite mbeca nyingi muno. No ri woko uria tu. You have to show something on the table, bring something on the table. Atiri kindu kingi ukite nakio. Tiga kabagi ka makeup. Yes. Nicio arandi nacio. Na nguo cia gucenjia. Na nguo cia gucenjia. No. Tunakataa. No. Tunakataa. Kibola ugira usingethi uguo. Iyo macezo tunajia ma ancestors. Iyo hapana. Leo ni turaregire. Ona ni turera ciana citu. Yes. Na arake itu. Oka tuna bagi ya makeup. Mwele hapana rudi nyumbani. Wakija ukiuma ate keno. Na ndunoka na bia. Yes. Kiria warehe ati ni ngoro yaku yendwo. Ti mundu urenda ngoro. Kuma twareherwo Ngai ni muthungu ri. Mundu maingi muno matoikizite. Kwa mambo mingi sana imeharibika. Tangu Mungu amsungu akuje. Tukuoke maundu turathi tukuokeirwo. Atiriri kata. Wendo igwa ando itu mahoyaga mbure kaura. Nima. Kando akinyirwo ne ngano. Neguo. Mahoyaga mbure kaura. Ni. Thitiguo. Yes. Tene ndagwiririe atiriri. Taru wahike nyina wa Ngai ukimuhikia ri. Ni hari bibi na ni hari makara. Na ngigwira thio twiri horo cio he mundu witagwo ri. Irungu wa kirere. Nigetha kwire bibi ceugaga atia. Na makara maugaga atia. Wanyita. Yes. Riu Nairobi andu aingi akiri mairi gicokagio thutha. Tondu na ha bibi na ha makara ura angikorwo hau. Ti andu angikorwo. Ona kweri ndari. Riu kwa makara ni kuga mundu mairi ni thogothe. Koicokeria ithera nyina makara. Makamenya uria mauga. Aikoragwo gwe gwari. Umagai wa muthungu. Wa muthungu okari. Tariu reke nguria atiriri kata. Oraga ni makoragwo ku. Guku. Mathiaga kanitha-ini. Oraga ni me kanitha-ini. Aici me kanitha-ini. Atunyani me kanitha-ini. Arogi me kanitha-ini. Ahandi angui na muku me kanitha-ini. Wako huko. Yes. That's where they are. Tene mahinda maria mari kuo ri Ngai wa Mugikuyu ri. Tondu uyu wa muthungu ndetigagirwo. Nikio ona akurehaga thina. Ndetigagirwo. Wa Mugikuyu etigiritwo taki. Atiriri. No ngenyitirwo tene ogitharia. Ndui gutharia no tuika ati wi muhikure ni urathi na mundu ungi na hau. Muthuri ucio ndaguteaga. Aca. Agwakagira haria murango-ini nigetha ugacomoka. Na ndangitonya gwaku. Aca. Nigetha ukiuma ugakinya bara. Anyita. Ugathiete. Ugathiete atia? Uthiete. No anyita. Riu we amatharagiria nginyo na uri uratharia nake. We wi mubatithia. Yes. Nake ni mubatithia. Na tariu no akorwo maratuthikiriria riu guku tukirikia kuga horo ukaigua mutumia mwera ati hey riu we kiume riu ni gukokite. Tondu mari ogwa kwa nyumba. Ongera ndagika nini ndagika 20. Ndagika 20 we chomoka riu. Na ni abatithia. Yes. Wanyita. Tani andu ni maharurukagio na mwatu kata. Mundu akaharurukio na mwatu andu magetigira thahu. Magetigira mehia. No anyita. Yes. Riu ciugo icio igwa cia tene cietagwo thahu mugiro ri. Na kirumiri. Riu icio itituraga. Aca. Ni tondu na wandu aria me kanitha-ini ri. Ni maregire kuguoyohithia andu Ngai uria mutura muoyo. Wanyita. Wathie utire ndurihingo kera andu matigane na mehia. Wacoka warikia ukora wothe kanitha-ini ri. Ugoka na guku gatwira ni gutwara andu higi. Wanyita. Ukora ucio niguo tutendaga. Tondu tutiriganagirwo. Tutiriganagirwo. Thina ndi hau. Thina wi hau. That's where the problem is. Yes. Kata let me tell you. Ndakwira na ndirakuhitha. Mahinda maria marariho matene. Kindu ta gicunje kia 99% keiretu aitu mahiga megathirange. Yes. Wanyita. Thaici ni 0.003 na mahiga megathirange. Batirakinyo na mundu umwe. Kuma Ngai wa muthungu oka. Wanyita. Tondu ndarahunjia uria kwagiriire. Ngai ni umwe. Na Ngai ni umwe wombire thino na kiumba iguru. No kuringana na uria ru tutwarithitio. Ni tutwarithitio na njira itari njega. Gutiri mundu urakuguohithia Ngai ucio. Atire. Akuda. Tondu mundu wothe kanitha-ini arorete uria gukuruta ciringira hi muhuko. Tiri kindu kingi. Yes. Marahirwo mathaa meri manegenete maroriete ithaa ria gwitia bia riha. Marenda matatu.
Matirako mahotete kumuramura andu wega. Kumuramura andu wega. Egwire manegete muno guku. Tondu riu ri mundu aukwira ni urehia hatire. Hatikoragwo tonake no mwihia tawe.